Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwaria wa thingira wa iregi Kanzedena, Monica Juma, ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa ũgitĩri wa mĩhaka, rĩu atuĩka minista wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra. Nake Charles Keter, ũrĩa ũranyitĩrĩire rũhonge rwa hinya ta thitima na maguta, rĩu nĩ minista wa wathani wa matũra. Eugene Wamalwa eheretio rũhonge-inĩ rwa wathani wa matũra, rĩu akĩrũgamĩrĩra ũgitĩri. Nake Margaret Kobia atwarĩtwo rũhonge-inĩ rwa ũtungata wa mũingĩ. Naguo mwena-inĩ wa andĩki a karu, Gordon Kihalangwa atwarĩtwo rũhonge-inĩ rwa hinya wa kũhũthĩkanĩrwo energy, Joseph Njoroge rũhonge-inĩ rwa ũkui, Solomon Kitungu rũhonge-inĩ rwa waki, nake Nelson Marwa nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa kũmenyerera akũrũ arĩa marĩ na mawathe o ũndũ ũmwe na arĩa marĩ hatĩka-inĩ. Kuma rĩu rũhonge rwa thirikari rwa icigo iria nyũmũ rũtwarĩtwo rungu rwa ministry ya motungata ma mũingĩ na agenda. Rũhonge rwa kũmenyerera mĩikarĩre ya andũ na makĩria akũrũ onaruo rũrĩ rungu rwa ministry ya motungata ma mũingĩ. The State Department of Special Programs is transferred to the State Department of Social Protection, Pensions and Senior Citizens Affairs, and the department will hereby be renamed as the State Department for Social Protection, Senior Citizens Affairs and Special Programs. Ministry ya wathani wa matũra na icigo iria nyũmũ ĩtĩtwo rĩtwa rĩmwe Ministry ya wathani wa matũra. Ministry ya wĩra na ũmenyereri wa mĩikarĩre ĩturanĩirwo na gwĩtwo Ministry ya wĩra. Mogarũrũku maya matanyĩtwo kũgacĩrithia ũkinyanĩria wa motungata ma thirikari kũrĩ mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo Kenyugo Mwaũra.